Mundu uyu ri ucio no mundu wake for your information. Inye mukeitana mikanda mwaitira keitana rasta. Na waithira ni kwenda gucokeria ngatho tondu uri unyitirire kanithoni. Na nikio gwitaga maitu. Ino biti murona yagurirwo ni muthuri uyu na mutumia uyu. Iri angi murona no magurire. Na andu amamikaga cua o mweri kwina mbiru 100 ikumbi ria Ngai. Nawe Sam nikio tagaga. Muthuri aranjiraga UK ndi akiri urenda. Kana Kenya ri ndo turana mo mama. Urwajira ndi akira ndenda. Na udwaraga direct. Anyam. Tono menyaga hau kana hameza just ni githeri direct. Uraga kudora moro ni kita village market. Na hindu enge wathie Saka ndunjiraga ndi akira ndenda tono na no nyite bata. No thiaga direct mwera. Riu ni kwenda andu aya othe uguo maumira iri cigana rimwe muri andu 20 o mundu aheo 5,000 koguo eguo ni atukugayania no tibagite 5,000 basi riu muthio neanite 5,000 nigetha mucio wanyu ri ni ndamugurira kirathimo kia hau nake Sam ni 5,000 ici atire awe Sam ukuma mwena ore ni 5 ukuma mwena ore mandi makimwera kiugo kiria mwenda kuigua rathi wone ura mura rathi mago awe toro kirathimo ni acuwe ekemethere kirathimo andu aka ndeti uku riu ni ruraikaire oi nenda kurehera kindu kuma UK yati uguo basi nindi na mbeca ingi maita meri ene maramenyire tondu ndi kuu matigutinda magitumana maranengera ndiracikua nacio ni gwita ene amaito aya marikia kunengerwo hindi imwe ndi kamwana kanini maitu ne anjiraga kura na yenya niukandiririthio kuru hindi mwende kamwana kanini maitu ne anjiraga kura na yenya niukandiririthio kuru maitu itondi kamwitaritwa maitu itondi kamwitaritwa ndikamutengura ndimwitaga kionirwo nyoneire Ngai yakwa yakeri oja inyu muraga kuina nginya hau twakinyia muraigua tugathirire taitani sentimita cigana. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu ni kanitha wa kugayagwo kirathimo na kurokura muumite mutionagio kugaya kirathimo guku ni kumuonia kinya mugakura uria kirathimo gikaga atia ta imagine mundu tani juritie tutinda no ndiro ati ogeta sainage ha no neno no kaidaru okidimudi joju yake yaku ni jeru no bokwite bitokunyorokia ni no kwe basi tolio cio kimwina katiri tondu rago de guo jeru kirarira ri murore no nugire ugue no menya no nugire mundu wa mukaone ukaragite biribiri westa ndenda mundu uyu gwitwo Sam okione wira uria ndutaga bururi uyu tondu irago tukiri na nyingi no hoe ciaya tikire twikinagira aiya twikinagira na bemwe ona bonni arari gwakwa arakuwa ukigima na girete oguo nona neora anokire na kuwa kiratu giakwa nebo akiona no mugakimenya by the way tamaga jiri mundu uyu kwa ati na ina giki ni kirajiga na askofu
na ndeto igakinya kinya ndanete ndatiuga atiri ndugithie na Ngai uheage nene okire tau biu titoĩ ũrorekire atĩ nene nĩ mũndũ thaici ndarehirwo kĩratũ ona ũngĩtonya maĩ-inĩ gĩtinyitaga manyũrũrũkaga ũguo nĩkĩo etiagĩra aya nakĩo no nakĩo kĩoirwo o ũrĩa kũrutaga kĩratũ hau nja ta mũthigiti onakĩo kĩrathire ũguo ĩkĩrakĩoha tatharĩ ndũmũnjĩkĩte na nĩ muona nĩ ciathiĩ Ngai witũ amũrathime no nĩ ngũikia ritho niĩ nĩ tũĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mau ũguo harĩ cigana iracoka ena cigana iracoka erĩ nĩ ĩmwe thĩ ũnyitithanĩtie ena 10 iracoka plain ona ndagathuti kĩratũ aya Ngai witũ amũrathime na mwainũka mwarie kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ ciana ici na mwarie kĩrathimo igũrũ rĩakwa atumo Ngai ahingũrire mĩrango ya kumagara ndĩkanahingwo na ndĩkanonwo nĩ ũrĩa mũũru thiĩi mũikare thĩ nĩtũmwendete mahũrĩre irũhĩ wega ĩra ũcio ũngĩ ũru no kwaga kumĩra kambĩ thiĩi nĩmũgwĩtia mbahaca mũbunjĩre na hau no nginya nĩ mwakiona atumia akũrũ matirĩ pressure no atanũrĩte tũkuĩ twake wega akahaka tũguta twake wega rĩu na nĩguo we wĩmakĩire atĩ ndũrĩaga na mbia na wĩna njuĩrĩ njirũ ĩngĩcanũrwo ndagĩtarĩ ndĩna andũ angĩ erĩ ndĩrakuĩire mbia ciao mũtikamake ndarĩkia no kũhunjia no kũhotha kũhunjia Joseph Kamau ũka baba ona nyina ũngĩkare God bless you kwamba gũthiĩ wamoha kama ndamenya kwĩna thabarĩ no nginya twĩre Ngai kaũndũ mũthuri ũyũ nĩ kũrĩ mũtumia ũmũnyitagĩrĩra ũkoragwo kũrĩa bũrũri wa UK wĩtagwo Ann Gĩcengo na bamĩrĩ yake na maranjĩria atĩrĩrĩ nĩ megũka na moka nĩ magoka nginya gwakwa ndĩrarĩ na bamĩrĩ yake yothe kũrĩa London nĩkũ nĩ mũrĩmo nĩ rũraya rĩu mũtumia ũcio anjĩria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndathiĩ kũu ndegũtinda ngĩtũma mbia gũkĩra nacio nĩ tondũ akoragwo kũu mũthuri ũyũ nĩ aheagwo 15,000 nĩ mũtumia ũcio tondũ niĩ ndathiĩ mabũrũri ma nanja hana andũ a thirikari ya gwethera andũ akwa na ũyũ ũngĩmwethera mũndũ amũnyitagĩrĩre kuma rĩrĩa mũtumia wake ahurũkire nĩgetha ndikanaigue nĩ wendetie ngũkũ kana mbembe kana irigũ nĩgetha irigũ ũkarehaga gũkũ mbembe ũgathĩa nwanyita kwanja ũmenye mĩaka ĩno wakinya ndikwenda ũrĩage mũtu ũyũ ũrarĩo na ya mũhinyu we ũbatiĩ kũrĩa wa gĩthĩi handũ ha kũrĩa ũhũne we ũbatiĩ kũrĩa ũkanoga nĩ ngima gĩthĩi twarĩaga handũ ha kwĩra mamu wanyu nĩ mwahũna mamwĩra mami tũnogete na nĩyo ĩ hinya mũingĩ rĩu nĩ ndĩraneirwo mbeca ciaku onawe amũkĩra amen na kuongerere matukũ akuongerere mĩaka makĩria ya ũikarĩte ũtungatĩre andũ a Ngai tondũ ndũthinaga guoko nĩ ũtambũrũkagia guoko gwaku nake Ngai arakũtambũrũkia na kuongerere matukũ matungatĩre baba wĩikarange nake maiguaga ngarĩkĩro kwaria na kĩndoko matungate Ngai mũno na kũrathimĩra andũ na mũtumia waku na ciana ciaku Ngai ndakũhanda kana teane koma gago katoko ro waku kwena mutumia kana kote yo kaita na kora paga ni magna kaita kora ni paga ni ore ta ki mo tu ka kaita wa na ko hero hamu ka to daga kwenia wa okaro ka kita na ko kubeli ako kubeli ni wa ne ya na kio ati huru jana jera ko na akuhe roho mũtheru akuhe
muraika waka akorwa ina tukati nako ikigenda na bakabeaje Kristo na nako ikigenda kimulikiano hana baita mara wontiaga no beko akikugaga wajinadu mayabu kepaka no kia padala kia leto wale na le amor we na raika kenda roho modharu heneka Amen. matoki ndakakuoko na eto. Amen. Pigieni mzee makofi mazuri. Amen. Niye unoke jala kama huro walio. Unoke